Mũthũngũtho special o wa gatatũ tũkĩgangara aye. Aduniari kariaku, toma hogo
Tago Johnny and Eva Boys Band. Peter Chagira. Oretagwo utakuru wa blues. Ndio kuri yo buri. Oh yes. Kameme kamwe muthenya wa Wednesday. Maũndũ the Wednesday. Siga. Magawaida kama rawaji yuko wima. Oka. Ginya wako jasati. Ikoro there. Yes. Ndio kakwe garaje tago body che agathaya Dennis. That was a Jen goni watho ita. Wednesday tariki 28 mweri wa September mwaka wa 2022. Tunasonga tuko awamu ya mwisho ya mwezi huu. Yes. Mweri wa September werekeire kuinikirira. Nigua. How are you? I am doing well. I'm well too. And yourself? I am well. Kwani ulipatiwa cabinet slots? Sikupatio. Hiyo shati ni ya watu ambao wamepata gufu mpya. Lakini nikipatio singekataa. Hapo ni kweli huwezi kataa. Kuna shell. Haya. Onge kiuma wa asili ri. Bambate benderari. Ndio kwirega bendera hindi ya JJ Kamotho. Ni nani tene? Ona kage makwirega benderari. Hindi ya Mejoki. Tumepata ingine kweli hapana. Asa. It's high time to tuangalio. Kini sababu wa hii pia. Lakini generally tumeangaliwa. Generally. Mauti Kenya. Generally tumeangaliwa. Yes. And true to our guest yesterday. Jana ulikuwa mkutano rasmi. Wakufuja komiti. Yes. Naleke komiti gafujwa. None of them. I repeat, none. Actually, ndio mwetu. No cherugui. Yes. Ucio ndo uracokire. Ucio tu. Ucio tu. Ya wengine wote. Matiani. Museru inda. Wakagwe. Munya rani molive. Magoha. Amina Expressway. Oh mamo. Tukisongaga. Yende. Kaede. Tokiuge atia. You know, as we speak, MK is now a cabinet secretary. Rĩu nĩ waziri. Moses Kuria. Although nĩ magetereire vetting ya bunge rĩ. Yes. Na ndiragĩciria bunge atĩ nĩ ĩkwaga kũmahĩtũkia. Akiona hola wĩgiĩ majority, you know. We have had that tale before. Ndirona makĩaga kũhĩtũkio. Ndirona ona niĩ. Yes. Rĩu is a matter of time. Ndio. Mũndũ anjie kũrirũkia bendera na anjie wĩra. Na kai Moses Kuria rĩ. Aya. Oh yes. Gidari swahome mheshimiwa. Kwa Josio. Waziri wa maji anayetarajiwa. Ndio. Ndwele ule ujera ciothe irorete kandara gĩciaca. Utikire de atia. Atiri ũndũ ũngĩ. We wish them all the best. All the best. They are our cabinet. Rĩu nĩ ihinda na nĩ mweke mwere wa gũtũmĩkĩra bũrũri. Yes. Gũtũmĩkĩra mũingĩ. Atũkĩmahoere makĩvetwo nĩ mbunge rĩ. Manjia wĩra rĩ. Makĩrathimwo nĩ grace ya Ngai matongorie wega. Bũrũri wa mbũrũrũki. Kwanja rĩu Kuria harĩa ha trade rĩ. That's good. Nĩ handũ hega. Yes. Yani. Hapo iko wima. Ni mũndũ ũkwarĩria gĩkũyũ mũiguane. Yani. Yes, nĩtũka na kanyamũ. Twĩna mbeca tũranegereria hotani mũthenya wa ũmũthĩ. O mũhotani tũkũmũnegereria 333. Pe wona waingĩra thimũ-inĩ yaku wĩkĩre paybill number ya 50 790 nĩ harĩa ha M-Pesa
Mpesa paybill number ni ya 5790 account ugekira K besho ugekira shilingi 99 ahotani yo mundu aguthina ngiri magana matatu bonus yo muthe ni ngiri 50,000 oh yeah yeni bonus cia mbere tuneane thaa cigana no tuneane ina riri na 40 ito thaa ici na 34 tuikie ziak cithiĩte kĩhanda na 40 kwena mawasili mekwamba kwĩaga free time kidogo yes ndo akĩonia Rigiji nake wĩra ũrĩa araheirwo ti mũnini hapana kidogo yes ndoni no ngĩetereire executive order yes ndĩrenda gũtaũkwo wega demarcation mĩhaka ya Rigiji yes na ya Musalia I also need to comprehend hau nĩndĩrabatara gũtaũkwo mĩhaka yao who reports to who and who is senior than who that is my point no rĩtaga u no Rigiji we abatie gũkorwo igũrũ tondũ warĩ nĩ abatie is running mate. He was on the ballot. So that one I think hapo tutaangaliwa. It is only in order. Yes. No riu mugathe. Yes. Niwe kiugo kia muico. Atilio dege. No organizer kana kuri organize. Yes. Executive. Na utuika tutithiete uru. Tutithiete uru generally ri. Tutithiete uru. Ndio. Oh yes. Raure. Beda ni Muriva ri. Beda ni Muriva. Ati Muriva. O ni Muriva. Ni Muriva. Yes. Had the spoil of her day of his day. Guthiete kiundu kiho. Ekamwanda ndura. Ekamuinamura. Na akaigua agia kindu gitagwo riri mweru. Yes. Eto Beda ni ri. Ni andu aria maapuraga riri. Maundu maya ma humanitarian aid and what have you. Igua kindu gitagwo these American organizations. Yes. Apply, they are humanitarian. They don't apply. Mundu kuheo wira wa either could distribute kindu or maybe a project. A project. Ndio kirutangaga wira ucio. Na kuragĩtangathwo na report ira wakinya rugongo ati mundu uria ukuheo kandarasi. Yes. By a renowned NGO from America. Kandarasi ka milioni 50. Kiagie gutoborera andu mai in the very rural areas. Yes, gutaikorwo mai. Mundu ucio arendwo Penda ni Muriva ni amoka. No yes. Penda ni Muriva ri. Nake itura nirionaga he's a joker. Ta kwira one ni athukirio handu ni githomo. You know there are those insinuations in the rural areas. Kanu wa Muriva aturaga ki buku-ini ndikaga aihuragia maundu na gutanga andu no na mawani. Yes. Game. Oh yes. Na ni marua marokire. Penda ni Muriva. Yes. Ni mimi hapa. Akiona the proposal was approved. Yarabatara guka guko Nairobi hapa hile. Makiamukire further instructions. Guba kuri muheani wa kandarathi. Yes. Penda ni alekia kwira muhirega ri. Na mutimia ri. Undu ucio ginya maramba maretia kindu gitwa fellowship. Yes. No ginyo horo ti wambe witanirwo na iguru. Namba gwetio ngwataniro. Penda ni nake ri. Ni be undu itwa nire munyanyaga. Yo aracaguraga. Heria wahala ni hau. Ai ucio cha. Hapana. Chone be ugaga goko ni ndagorokirio ni ithomo. Ni athia thome giake. Toya ye. Cibo tigane kirauni ona kendingi amwita. No so ndio muthirikari. Yes. Ni eguka. Ningi amwita. To nda mutaire proposal oria tukwa ndandura rui. Teka irrigation yakiraga. No ara kia yuka. Aheo ndagika ici. Igere. Heria wa maritha. Kimondo mwaga. Ucio niwe watumire tuingatwo mugundu uria twakomborete. Ona kiruta woirari akiheana mihanano examples ya mehiari ya togwetaga. Ucio thengia. Toa yeye. Tutiraniria. Urai kinya riu ihinda ria riri. Ya ugithie
ko ya epa heno okay amokela ke marua na instructions marua na kandarathi yes marathi mari athuri kenda atumia atatu yes ndaguthia wiki hapana ndia kumagario iyo ni nisa ni ngima akire mwake thendo aria entrance na wira uyu no mbeca nyingi yes ninge Nairobi ne kuri andu oru muno akire go ninge Nairobi ya epa hiro ri ti andu yingi arugongo mameithiranagia yes marathi na muthuri wako watwarithagia GK CNSSF yes ni okay we Nairobi ni wezi ginyo hapa hirzia yes marage kinya marero yu mogothie he andu hena consular section kuliko mogothie marua maya maumete kondo koreko kundu kou yes marage thio wega haria gate neri marake amukirwo geni wega yo acio lift ginyo kuria 14th floor yes makinya 14th floor I say na you know the reception congratulations really in man thank you so much yes we are trying to kuingira kule vetting committee leo yanaweza ingia na wanaume 5 ni vichuli tibendi mtu kuingia peke yake yetu sisi naendaga tukiwa watu kadha wa kadha tukumbalie sababu ya kumbadilishana maoni utile shamba ya mundu mwe ndio hapo sasa aigira kule sema marigo morio kiuria kimwe excuse me who are you people who are you endu arajino ya vidani yes it's benda ni mliba the one who apply and you call me here excuse me just a moment Michael get your hauri harare ho mundu my rotary do you recognize this person this man njua yeye ni wapi Myro, this is the Bedan River that has won that contract. This is his photo. These are his photos. This is him. Who are you? Muriva Bedan. The one who applied for Uro Manji. Makimau maraina metie mothio au wega macoka ngari niri andu aya maramutwarite maranjira riu kumwaruka ndani ndungi turihia mundu ngiri mbathi turehetu ya Nairobi kurehe kwa mukira riera ni maundu tamenyaga wega ni kwina nginya giturwa kiratangazitwo kia wasiri marikio marariana ninde ninjensio tarekite kana niki nyokiri muthumu na turarigwo rehokeirwo indo icio ciothe wina ki marajia kumwaga ndani ya rugathi ya ikindu gikunda mutikamba kondu aluongo ndigaingara kwa muthuri timbothu mele-ini nyambire kugia kaundu kaundu kakai ni kwamba usokana na mwigia nikugucia neneka mutigamba kumuonia ta hari undu ababembo kirei ndozi itangazo o kahora na idoka dai aracoka rũgongo arĩ o gũkũ ndangĩcoka narua arairwo ngara yarĩa Park Road nĩ thaa mũgwanja na 43 Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega ena Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge kaigua mũndũ ũramenya Park Road rĩ na aragwĩta nagarari tiwa ira nagara
Ndio kwenda na mothe uyu especially old wa Murang'a kuma taoni gatagati ndangĩcingira no athire na gara nĩguo ĩci tie tũkinyia nĩ tũthiragara benda nĩ mũriba akĩana atĩa arĩ ona gara yes nĩagĩũkaga Nairobi tene arĩ ona gara nĩagĩtũiria networks twĩna mbeca ciaku 300,000 mũhotani ũraingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 571090 akaunti ũgekĩra KE mbeca ũgekĩra ciringi 99 au hena mbeca ciaku na bonus ũmũthĩ tauga nĩ 50,000 50k yes K24 Plus app nĩ wega wĩgwatĩra app ĩno ya K24 Plus app wĩonagĩre TV na ũgathikĩrĩria radio ciothe cia Media Max ta Kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa K24 Plus app. Ningĩ nĩ ũkwĩrorera mũbira wa EPL kwĩna EPL maskani wona wegwatĩra app ĩno ya K24 Plus app. Mũthĩ nĩ Wednesday thĩinĩ wa loto we wĩna kanya ga kwĩhotanĩra thĩinĩ wa loto mega draw ĩno ĩkagwo thaa 4 cia ũtukũ mũthenya wa Wednesday. Ũmũthĩ ũngĩotha loto na ciringi 99 we nĩ ũkwĩhotanĩra thĩinĩ wa loto mega draw no ũmũthĩ kongererwo bacici ya milioni 2 ũguo rĩu ti milioni 10 cia kwĩhotanĩrwo thĩinĩ wa mega draw mũthĩ nĩ milioni 12 thĩinĩ wa loto. Waingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya loto ya 77700 akaunti wĩkĩre rĩtwa Kameme harĩa ha mbeca wĩkĩre 99 bob. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Jetago Amos Moirore wa Bogua, mutaaramu wa githomo gũkũ Petans Technical College Nakuru campus. Gũkũ Petans nĩ tũrĩ na hospitality department kũrĩa mũrutwo ekũgĩa na mweke wa gwĩka short courses ta food production kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa irio mĩthemba yothe ta Chinese, Japanese, English, Indian, Swahili na ingĩ nyingĩ. Oho no athome baking and pastry kũrĩa ekũhĩgĩrĩra in baking of assorted cakes, breads, biscuit kana customer care front office on a receptionist. Kana diploma or certificate in hospitality management, food and beverage management. Neturena ngwatanĩro njega na mĩkawa mĩnene kũrĩa arutwo aitũ mathiaga for practicals. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimone 0707 49390. Tahura Bisha, wakite holiday home yaku next to a top entertainment theme park. Rwaraine rwa njĩra ya watalii magĩthiĩ kũhamba Mount Kenya. Goko Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven ĩrĩ barabara-inĩ ya Nanyuki Rumuruti Road o ndagĩka 10 tu kuma Cedar Mall na ĩng'ethanĩire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ handũ heigĩte wega ma na no ũgũre ĩka 1, ĩka 2 ona kana ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ. Ũka tũkũnyite moko ũkĩambĩrĩria kũhingia kĩroto gĩaku kĩnene. For best deals twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Loto ndakũrwo mũthĩ we no wĩhotanĩre thĩinĩ wa loto na nĩ thĩinĩ wa ndũrũ ĩrĩa ĩrĩkuo thaa 4 cia ũtukũ harĩa wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginyagia milioni 12 wona wotha loto na ciringi 99 ũmũthĩ. Ningĩ to ũguo nĩ ũgũcoka umagario na ngonia ya mũcere, mbĩrũ ya mũtu, oro hamwe na cukari na maguta ma kũruga rita 20 na shopping vouchers ciothe kuma kwa loto thĩinĩ wa ndũrũ ĩrĩa ĩrĩkuo ũtukũ ũmũthĩ cihanda thaa 4 thĩinĩ wa loto mega draw wotha loto na ciringi 99. Rĩu nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app.
bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24+. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24+. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ ũrĩi na ũrĩithia wa ndinoho nĩ ũthiĩte na mbere kũiyũkio gũkũ bũrũri-inĩ. Nũle mahibita ndinoho. Utha kono. Ireo mũkabu. No. Tũkũheo icio tondu. Na kwenda gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ Maria nyina wa Yesu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũtha mũrona ciahanda thaa 8 nĩ wa Ngũi wa Ndirango. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. No gũkũririkania atĩ loto ũraingĩra thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya loto ya trip muthenya wa mũthĩ. Draw ya loto mega draw ĩrĩ kũ thaa 4 cia ũtukũ. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia milioni 12. He namba cia milioni 2 ũmũthĩ, ti milioni 10 nĩ milioni 12 thĩinĩ wa loto ũmũthĩ. Wona wathaka na ciringi 99. Pay bill nĩ ya 77700. Account ũgekĩra rĩtwa Kameme, mbeca ũgekĩra ciringi 99. Bogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24+ app. Ndũkae tũkuone nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app.
wire mwana uri ukiugu nake jini ndiro wangari wa Kambera at her prime rorete Elijah Getao oh yes Kameme kayo kamuige tukiga garaje tagwo board chair gathaya Dennis section goni watho ita beautiful one from wa Kambera tuli kazi ni tuitwa Elijah Getao ama acha leto Elijah Getao Pama magunya yes Elijah yakigeithike Elijah yeni yes ava inyanya riu itigitie ndagika inya ni ithare gatukorwo tukihura draw tunengereria hotani aciringi 300 mundu todilizi kegina yes ni undu wa gwikira ciringi 99 na pay bill ya 50 70 90 account K yes besho gakira 99 bob na ikihanda tha inyanya kwina bonus cia 50,000 yes Kenya shillings tupiga draw andika haya aya nio maratuhingũrĩrwo muthi ena mũndũ ũretwo Jackson Kimoshu, Mary Jerry na Peter nĩ Nduge ka nĩ Nduge Nduge nĩ twethe ũmwe yes atwĩre kana atĩrĩrĩ nĩ ambĩte kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa 150,000 Ore wa 0726 one kama nasikia lada ni ala Hello yes we mwega ni kwega muno Jackson ni Jackson Kimoshu Kimoshu uguo ndikuhĩtĩtie ngiuga Kimoshu ni Kimoshu na Ndenderu kuma Ndenderu niguo niĩ na ninje tagwo gathaia kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ na twĩna ngoni one rĩu Kimoshu nĩ kĩekaga Ndenderu Kimoshu etagwo Choma Karai kana no Akisu Choma Karai ama no Akisu niguo wĩra ũrĩa ndutaga ũcio nĩguo rutaga kũu Ndenderu niguo cio na magwĩtagwo Kimoshu manjitaga Choma ona ingĩhĩtũkĩra handũ mũtai-inĩ twana tũnjĩraga Choma Karai no Akisu Choma no Akisu na no Akisu ni atumia arĩa mboga ndio manoragĩra tũhiũ nini ndĩmanoragĩra tũhiũ na mũndũ ũrenda gũtumĩrwo kĩrai nĩ ũgũtuma na kĩrai nĩ ngũtuma tiga rita rĩrĩ tũraĩ tũtiratũka ndiramenya ũrĩa gũthiĩte nĩkuo athondeki marathondeka tũraĩ tũmũ kana nĩ atĩa nĩguo marathondekerwo tũmũ nĩ makĩhũthahũthie ngĩnji na nĩguo ndĩroigagia mũcaina ũyũ ndagũkĩenda akĩrwo athondekage tũhũthũ biũ atige kũhũtia Kimoshu akĩhutirie biũ ta rĩu ũmũthĩ ndorũra nginya ndacoka nyũmba ona mwana aranjĩta ndandi nginya kakũmũgũrĩra kajuici ndirĩ ũmũthĩ ndĩ ũrathũkũma ona kĩ reke ngwĩre ndathirũrũka ndathigina nginya ndera reke njoke nyũmba riũa narĩo rĩahiũha ũkũhiũha nĩ kũria nĩ to ũmũthĩ rĩgĩikũrũkire hanini rĩtikũrio nĩ rĩa nyene one rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ Kimoshu nĩ ũyũ wehe handũ gwĩkĩrĩte ciringi 99 nĩ ũmũthĩ rũcinĩ ciana cigĩthiĩ cukuru rĩ nĩ ndĩmerire tondũ bithi ĩno ndirĩ na nĩ ngoka kwaria na mwarimũ rũciũ reke nyone kana ingĩikia he 50 70 90 rĩ account K ka 99 bob rĩ kana no gakĩciare kĩndũ rĩu rĩ twakũhũrĩra na ithuĩ tũkwĩre nĩ gaciara kĩndũ ui mwathani ui Jesu we nĩ gaciara kĩndũ na Ngai nĩ mũnene aririkanaga nginya Choma Karai amen hĩndĩ ciothe mwathani amũrathime amen na mũthi na mbere na injiri ĩyo ya 50 70 90 tondũ rĩu rĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici hena ciringi 150 niĩ ndaciona nginya ndamaka nĩ wonete message tiarĩ nĩ ndona ka message kaingĩra ũkĩrĩ mũhiũ we ndĩkĩrĩ mũhiũ kana ona ndaiga kũgũra shati ya yellow ta Ruto tondũ ndĩraigua hiana mũtongoria wa bũrũri ũraigua hana mũtongoria rĩu rĩ mbeca icio nĩ ciaku 150 ciakwa ciothe wĩ wiki ndĩ wika na kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ haroka kĩngĩ ũngĩonoretie kanyamũ kanini rĩ cigatingiara rĩ ũgũkĩamũkĩra ingĩ ta icio hingia ciringi 300 ũmũthĩ Kimoshu
ndureke ndicionorie turaini tutu twakwa tutu ndiracinirira riu ona iraka ndigwikira ringi riu wambe okirie gathire ka bibi niko kau mwarimu ndagakire mwana inuke ona ngumuhurira tha ici ndimwire mwarimu uria gwakiana mwathani nioka noka aikurukite gwakwa nyumba amina amen mbeca wina cio riu ni kuria riu ona njikarite thi ndiretikia ni thimu yakwa tondu ona ngina ni huhitire na bado imenyerete gutumirwo kabau to 50 hey 50 no gucinia kirai na 50 o tondu gici o andu aingi mathakagira kibau thate akwiraga toma ni ndina kabau tuhutia na kahiu kunora ni ciringi 10 umuthi ni muthenya waku wa kuomoka reke ngwire ona ngina furiza ni eriha ukiri mbere we mbere thank you muno asante sana rathimwo muno na wonjoke ona inywe murathimwo muno riu wambe uhumuke thabari ya riũa-inĩ ona ndigwiciria kiumia giki giothe ni no hutie karai andu akarai na no akisu ni wiki ino matigũkuona ate wiki ino nie ndureke njikare thi ndibange na tubeca tutu basi mbeca wina cio riu ndina cio rathimwo muno na wonjoke amen asante sana thengio muno kimoshu asante ucio ni arita wira wacho makarai na wira ucio nduko wi mihithi ni kwanja thikũ ici ira ina cio ni ciagire raithi riu andu ni maprefer kugura kingi yes ucio ni amba uritaya kuringana na uguo ndaigua auga ndirada daithi twambe tuthamura mohoro ni wangoire thaa 8 na ndagika 2 yes turene goku andu mararia kono na hii cikirugwo hihi riu uria tuci imagine igwe ciria cihoragwo uria tucimenye tucioi no itorituire twambe tuthamura mohoro Mathaa Okamithio Petans Institute of Business Studies. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, iria tongoretie uthomithania wa kothi cia moko, artisan certificate na diploma, tukihũthĩra equipment cia kĩrĩu na facilities cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Petans Technical College maũndũ mothe nĩ digital, nĩkĩo mũrutwo wa Petans tũmũbundithagia na latest technology in ICT na ICDL, ũkagĩa na international digital skills, ũgatuĩka IT specialist. Automotive engineering tukafundithia valve-matic vehicles, electrical wiring, na wale meriragĩria media magathoma mass communication, magatuĩka athomi a mohoro ngũthi makĩhũthĩra the latest trend in the communication industry. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, na Ikuru Sokoni Plaza 90. Kameme, kayo kamoinge. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nitamahinyĩrĩirio mũno na ciana igatukavorũndĩrĩra mathomo mũno mahora wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tũtangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũrĩi na ũrĩithia wa ndinoho nĩ ũthiĩte na mbere kũiyũkio gũkũ bũrũri-inĩ, na twĩna gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ Maria nyina wa Jesu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango.
Rũrĩrĩ rwa Ogiek mwena wa Marioshoni kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru matiganĩire na ndundu ya maminista thirikari-inĩ nene ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hwaĩ waira. Marauga nĩ marathutũkanirio hĩndĩ ya wamũrani ũcio magĩtĩtĩrithia atĩ ciĩranĩro cia Ruto hamwe na gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka ciĩgiĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Ogiek gũkuruhanio ndundu-inĩ ya maminista itinahingio. Ona gũkĩrĩ ũguo marĩ na mwĩhoko atĩ president nĩ kuruhania rũrĩrĩ rũrũ ituro-inĩ ingĩ thirikari-inĩ yake. Jana wakati alipoteua wa mawaziri hatukukumbukwa na tulitengwa hapo. So mimi nakubaliana na rais ya kwamba kama kuna nafasi nyingine ama ile ya PS atukumbuke, atupe hata mtu mmoja, angalau mtu mmoja, alafu hata si kama jamii ya Ogiek tuchangamke. Tumepongeza tena huyu nani Murkomen tunasikianga anatoka jamii ndogo. Ninamuomba Murkomen asijifiche sana, kama anatoka jamii ndogo ajitokeze. Hata jamii ya Ogiek tuko na uwezo ya kupewa nomination kila mahali. 47 counties inastahili, hata si jamii ya Ogiek tukumbukwe. Hatuna representative yote katika Nakuru County, hata idara yote hatuna. So mimi nalalamika ya kwamba kuna wakati Susan yeye mwenyewe alisema atatupatia nafasi moja. Na tuko na vijana ambao wamesoma na urimi hamwe na urei kana ureithia wa ndinoho hamwe na urei wa ndinoho nduri wayukio na njira nene guku bururi-ini. Gukiri uguo gutiagite andu moete undu uyu na kwambiriria kureithia ndinoho kuona thoko yacio no irekoria guku bururi-ini oro hamwe na nja wa bururi. Wanjeri wa Kariuki na wewe na iciciegi ndinoho. Ureithia na urugi wa ndinoho ni undu utayukitio ni Akenya aingĩ na undu uyu ndugiritie wa ngui wa Weru kuma mwena wa Lanet kwaga kuingirira thoko ino akiuga ina mbeca. Haria tureithagia ndinoho ici tureithagia ci cia kwendia, ci cia kwendia cia kurio, cia guthondeka by product as well. Nino nyende kwira andu ndinoho ni kindu one thing kigoro muno, ona ngirora mabũrũri marĩa marĩaga, andũ arĩa marĩaga ndinoho matikoragwo mũndũ wothe. Ndinoho ikoragwo classifiedwo nyama ya itonga. Wangui augite nyama ya ndinoho ina kiguni kinene muno kuri mwiri. Ndinoho ici tũrĩithagia ci cia kũrĩo, cirĩagwo ci nyama white meat, whereby white meat ino ikoragwo so organically grown na mostly ĩrĩagwo nĩ Asians and West Africans, na ĩrĩagwo irugĩtwo no irugagwo either baked kana fried. Ndinoho ino ikoragwo white meat ĩteithagia andũ tondu white meat kuringana na ndagĩtarĩ atwĩraga white meat nĩyo nyama ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, and more to that ndinoho nĩ ikoragwo na what we call vitamin B12. Oho nĩ augĩte thengia nyama ndinoho nĩ ithondekaga indo ingĩ ngũrani. Mathondekaga mathabuni, magathondeka scrubbers, nĩ mathondekaga lotions. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho wa Njeri na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ cioneki cia Maria kũrĩ Gladys Wambui ũrĩa waimagĩrĩrwo na kuonio cioneki itatigaga andũ kana ciatigaga andũ magegetio nĩ cioneki cio mwena wa Gatũndũ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Gatũndũ Lawrence Kariuki. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ na kĩa mũthia kĩa rũgano rwa Maria Mũtheru ũrĩa ena itũra rĩa Mũkũyũ-inĩ mamwĩtaga Maria wa Mũkũyũ-inĩ, ke tũigue mamwe ma marĩa mahanĩkire kũrĩ mũtigairĩ Gladys Wambui wa Cira ũrĩa waimagĩrĩrwo nĩ Maria ta ũrĩa Simon wa Mbirio ũmwe wa aira a ndeto ĩyo aratũtarĩria. Mena ciana makĩrĩa breakfast, ciana ikoria maitũ nĩ thakame nĩ yaki tũcame mũticune maasone makaigua haya ene subeta ya mundu makirwo ni thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo, tukumie Yesu Kristo na maundu maingĩ makifuatanite. Mundu wetwo mama Gladys ayugi haho gwe bitari na atumia maumite gaturi mari atandatũ na kimwana kimwe. Muthenya ũcio wari June 22 na muririkane yari nyandike gĩtanga-inĩ kĩrĩa nĩguo maitũ Maria ahingũkire na kanua akigweta ũndũ ũkũiguo na kanua. Na rĩrĩ mĩaka yothe hakuhĩ 10 atũraragĩria mama Gladys na mĩheo. Wambiri agĩthiĩ na mbere na kwerethera mbara ikĩanjĩrĩria gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mbare ya Mwĩhia. Mũtumia wĩna haha rĩ nĩ aretha mbeca kwoguo-ĩ nĩatuĩkĩte mũndũ mũgo. Mbeca iria ikĩrĩ kũu areherwo na makũnia. Gladys arĩ mũhoreri mũno akĩmaka mũno na akĩanjia kũhana ta ihoru. Akĩĩra maitũ Maria atĩ woi maitũ Maria na gũkorwo no wĩke ũndũ-ĩ tũkumie Yesu Kristo
nare kono wikiondo nare onekei andu makuone ni ndige kwirwo ndi na ndaimono ndige kwirwo ndi mundu mwa gicagi ndige kwirwo ni njikaga kei maundu ma gwetha mbeca tukumie Yesu Kristo. Ona mũhũri wa mbica arĩ o haha atiga aceta kamera o hau acoka ateng'era. Mbica nĩoima na nĩamũrehera mbica ũcio mũhũri wa mbica githĩ ndakĩrĩhwo tukumie Yesu Kristo. No rĩrĩa arehe mbica rĩngĩ Gladys akĩmĩrorera rĩ maitu marĩa akĩmweherera akĩmũria Gladys witũ ndũraigire no wĩra andũ manyone nĩgetha ũtigithĩrio ĩni ũcio ndurĩtie maru mabati-inĩ maku ĩni ũcio cioneki citithirĩire hau na rĩrĩ mithe rathiĩ kũrĩkĩrĩra ũkĩanjia kuoneka ndariri kũrĩa gĩtambaya-inĩ andũ makĩanjia kũrĩa na njaeti ũguo batha akĩmera mitha ndĩrathira horerai kamũira batha arĩkĩtie mitha noimĩte rĩu andũ makĩanjia ũgũrũki nĩ maũndũ marĩa rĩu monire rĩu cioneki nĩ ciarũrũka ũguo maitu marĩa akĩhurũrũkia cioneki nĩguo aigire na mũgambo makĩguthũkĩra batha ndũke wone batha agĩcoka acoka agĩkora rĩu nyina wa Ngai yandĩkĩte gĩtambaya-inĩ akiuga atĩ woi thengiũ nyina wa Ngai nĩatũcerera gũkũ gwitũ Afrika gĩkũyũ-inĩ tukumie Yesu Kristo. handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariũki. Nĩ ngatho Lawrence nĩ riboti ĩgiĩ maitũ Maria nyina wa Jesũ ũrĩa aumagĩrĩra ũmwe wa aikaria mwena ũcio. Mohoro mangĩ no wanacio handa thaa kenda nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũio nĩ maembe ma gwakwa. Ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaya Dennis Section Ngoni Watho Kwĩgangara. Wewe ndamũrekeranya gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngorera maitũ ndũraga na Ivasha.
mĩciĩ ya arũme makenagĩra mũndũ agĩtwa kĩũngũiyo nĩguo monage cia kwaria rĩrĩa maranyua kumikumi yoya maitũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na ithe tũkĩarĩrĩria ngĩcokeria mũtumia ngakĩrwo coka rĩngĩ nĩ twaranwo nake ngĩrwo noke tũhanane na ciari ake ngakĩrwo ndikanainũke gwakwa ngundĩte nyina ngĩheo mawatho mahana ta maigoti-inĩ ndaithĩria Njorandi wako wa Mariro fundi mũnene Naciarũthi mũcongi wa thanamu Kwĩgangara na cia mũthũngũtho. Zaidi ya Wakenya milioni 5 wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu ungikira igongona oriothe kana party kundu ni Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club ni oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ wa mzima nyarari ya Afrika Kizangila ndagwira no nginya nyambe kuhiukia gathabarĩ mdogo atiki gutwara gathabarĩ nako na haha hetagwo rĩrĩ nona haha hetagwo gisaidie kiu nĩ gĩthweri no na gĩkũyũ haha hetagwo wĩteithie no nĩ ciuma na kũrĩa ũguo rĩ na mbathi rĩ cerũgamaga haha andũ makarwo umai mwĩke ũndũ ũmwe mucoke thĩinĩ Leo Friday wiki ĩno Kameme kayo ka mũingĩ niĩ kĩhenjo original twĩnawe nyarari yake bongo lesi nĩguo tũrarugoria rũhonge rwerũ rwa supermarket ĩno ĩtagwo Mwindi Mweusi Supermarket ndũke na gũkũ nayo nĩ ũndũ wa discounts mwanya tusaidiane offers mwanya tusaidiane na nĩ wĩteithie hakuhĩ na borithi na ndinauga wĩteithie hakuhĩ na borithi ndauga nĩ haha wĩteithie hakuhĩ na borithi Jamaa jo, mazena inflation jo na hii mafuta venye mepanda jo, mmefika at the right time. Mimi nakwambia wachezaji saa hizi tu ni kutoka hapa, kuingia mtaa, kutengeneza sima, wadishi fiti, alafu tutane grau. Leo tuko katika center inaitwa Kimta, ambapo hapa ni sehemu ambapo wanafunzi ama vijana wadogo wanakuja hapa kusoma, wanakuja hapa kukuza talanta yao, wanakuja pia kujiinua kielimu. Now through Kimta and the groups like Tatu through pads wasichana wataendelea kuendea shule vizuri, at the same time watakuwa healthy. Yote ni kwa hisani ya Tatua Foundation. Na wakati wote ambapo unacheza Tatua Tatu, kumbuka kwamba 25% inakuja kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo endelea kucheza Tatua Tatu. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia ota maundu mangĩ mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Aha! Maũndũ nĩ teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginya maita 5,000 ma beti yaku. Teke. Yes, ni hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu.
Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie BCLB license number 880. Niĩ gwakinya nĩ tunukiwa nyendete credo double. Ndĩna double nĩ hotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩ hotaga kwaria na mũkũrũ wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444# ucagure tunukiwe ĩrĩa ũkwenda. Moikari wa Thika na matura maria marigicĩirie. Petans Technical College ĩrĩ hau hakuhĩ nawe, Kihanya Building next to Equity Bank. Gũkũ tũrĩ na kothi ya diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service, kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twĩna baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Nĩ tũrĩ na IT kũrĩa tũbundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment nĩ sure bet. Weyandĩkithia September intake ũkwamũkĩra 50% discount on admission. Tũcerere Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru wa Marema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 49390. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma credo double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwĩingĩ. Hello, horo waku? Magabio. Ndĩramenyithio kuma kwa Lotto atĩ we wĩ mũhotani. Kwanteni. Ũraiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 110 kuma kwa Lotto? No gũkena tondũ marĩ mawĩra makwa. Ici no kũrĩa bibi twakĩmenya korona yokire ĩgĩthũkia wazazi. Tuo masikini rĩu ona wakora balance nĩ nyingĩ mũno cukuru. Nĩguo. Soto ndĩraiga nĩ njega. Na nĩ ya matondũ ona akorwo ndũnarĩa rĩ. Foundation nyingĩ nyonaga magĩteithia. Nĩguo. Na tondũ no mateithagia no akĩmenya no mũcango. Rĩu nyonete. Twĩgangara na cia mũthũngũtho. O wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyuka tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Irimo dire no tuko tamunekoi mwako na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrothiĩ na mbura yure mũrinde makinyai pare amukayo kabine mũnu mũtu kĩathĩ anjenga maitũ athire tĩkĩona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha. Koronu gagarore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ.
Akirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca. Kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari. Makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua. Nĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩoirwo. Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra. Rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũke mwaria njarie. Ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo. Tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio tiwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ. Tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino. Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra. Mũtiga mwao akoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩo harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha. Karani, ida wa wazira. Kazana. Joseph Kariuki wake arutana mwanzo. Oh yes. Roro rutagwo turo nĩ mũritũ. Is that song that I told you is the proverbial phoenix that rose from its own ashes. Nero atene na roka kuhiti matuko tũrĩ. Oh yes. Ore thutha-inĩ. Oje nĩguo wetagwo mũthithũ. Akiba na wansema Waswahili haifanyi nini? Ayuzi. Labek. Ndo manake. Siseme kitu. Joseph Kariuki. Rashid nĩ wauga waguo. Siseme kitu. Gũkũ nĩ gwa Kameme ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis. Njĩtagwo Sekjene Goni watho ita. Thengio nĩ gũtũthikĩrĩria na gũcagũra Kameme ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Oh yes. Gatwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra SMS ya 20014. Ona Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Oh yes. Rĩu nĩ twacenjanĩrio kuma kwĩ njeri wa digital. Gĩtũ na minjĩ wĩkĩrĩte t-shirt yandĩkĩtwo na gĩcaina. Etagwo Muthoni. Oh yes. Mathi. Etagwo Mathi. Akwĩra nĩguo ngorwa Kairo. Kwa nyota. Ndio kwa nyakera. Yes. Nyakera nĩ wa no ake no irio ya Kairo. Yes. Thai jaja na nduthu gwa Kameme. Nĩ magaithio nĩ rĩrĩ. Nĩ njamba ĩtagwo Jimu Kiambu. Salamaka. Arauga ndĩramũthikĩria haha mdogo. Asante. Ni relaxete. Akafole ko relax liwa le ule. Nenda mo relax le kala we yulu. Luhia. Oh yes. Ina kuluga. Inga yuwa kululia.
Kololia. Sheriff the driver ena ngari ya 20k Sacco KDJ 325p. KDJ ni awanga. That is a brand new ndio nari leo. Yeah, karati na main stage. KDJ. Oh yeah. Na arauga tugeithie matereba mothe ma 20k na wambiririe na yori wa KCQ 560C. Oh yes. Wema sana. Wasalimike zaidi. Elijah. Unake na ngari ya Karombu Sacco KCV 036F. Hapo sasa. Wema sana. Engineer Tashu anaivasha. Yes. Edamu na mena team kweka ngara. Kina Shega Jessina Frida Mokiri. Siwe Akuri ya Baba Njao Samuel Moiga Karoka Mpesa Nyina wa Brian. Zeka Forever Jikao Galidi wala Onslok Moreno wa Bahati Junduati Dongo Wanya Bura. Kamau Kagashiro Kubwa. Kamau na Steve Touch na Wakiru wa Murera. Oh yeah. Wema sana. Kidete. Unake atago dereva thagia wake ya Joya na gari ya KBL 207T ma3 ya Solai Sacco. Wema sana. Gikonyo athoko yake ole ndio kumuonete. Gikonyo ndimuonete. Yo ari guku. Yes. Na wa Monica wa Kariobangi ni ndamuona. Arauga wazibim. Chana na hiyo maneno wewe. Ati gotea Marife. Ni Morife. Marife, ni Morife. Monica na wewe. Ndio ageragia. Ageragia. Ndio ukacha hapo na mahida. It's true. Ndio sikafore wage komba. Yamekusalimia sana. Si nimesalimika. Mudhuri wangu wetu gati yali. Nato ya wito wako ya Atlanta, Georgia. Akuzeka iwe guku. Amekusalimia sana. Ndio dageithe kama no gatia. Yani. Ndio. Ndona Joel wako wa mathore. Wima sana. Pastor Mwatha Kim. Mwatha Kim. Tuma nake na njira ngogeithie. Ndageitheka muno. Astocio murata wito. Yani. Jathi wa iria arauga nie ne munyonete. Azalemege. Gerard wa Capital Caterers. Right. Martin Gogi wa Matsar Executive Menswear. Aleo kuoya. Auga na thuti ya eru. Ciatigarire. Thuti ya eru no ya be hakwa edi tuhire gwikira. Acirehete cie murigo wa campaign. Well, tai hihi no gerie. Aya, kwenda ni eru iria irenge. Ehana mururu. No ino no iguru ni gathuki. Gathuki no gekire. Gathuki no ekire gathuki mundu. Kana Kristairas. Jodi shaka kuma Githumu. Katonya gekeno. Asa. Oh, we refuse. Yes. Maragi mamwe na arumeri. Okay, kuri omekiraga. No, it's not for everyone. No, ni wengine wa mundu etoe mbara babari. Ucio ni Ucio ni sawa. Aithe muno ni Pastor Annie wa Lawrence. Ndageitheka. Ndageitheka muno my brothers. Twageitheka. Your sister. Kariz wa Vista. Arakiohera andu CCTV. Ni undu mwega na ni he kunjirite atiriri muthuri murata wake wina musiba muthuri wetagwo Kenyanjui wa Njogu kana wa Twiri ni gutigwo ni ithe muthoni wetagwo Mburu wa Ng'ang'a na gathikwo kundu gwetagwo Gatamaio kuria rari muthenya wa Tuesday. Ole sana wa Twiri ni gutigwo ni muthuri kana ithe muthoni Mburu wa Ng'ang'a wa kuria Gatamaio rari. Ole sana. Yes. Ndomeni na abethia kundumiire ya Masakadi na ta uko niyo wega mami ni ukundumira wega. Akile mami. Yes. Burata wako wetagwo Noah kana Manoa. Noah Gashusha. Yes. Congratulations. Yes, I know Noah. I know him a lot. He's from the county. Ile wako ule Karunge. Oh yes. Leo tiwa kelesi si wa youth kule ya thirikari ya county ya Murang'a. Ni ndarake iro wira ne ngavana Kang'ata. Au gata le gaturu wakega. Yeni. Wonderful. No, he's a guy for the job. I know him. Congratulations Noah. We have all hopes he shall deliver. Na ndithegio Governor Kang'ata. Thegio Governor
kang'ata niguo turorera mwana ucio yeni yes mwana ucio ni murata witu muno na ni mundu wikio yeni he is capable oh yes o tukiroraga ni agi anete baige kumne to moe na no ya kumenyana na andu thirikari-ini ti uru cia kaunti na thirikari nene yes inene na riu rimwe ni kurituhaga ai oro giko uyaire tu neri ni sawa rimwe na cio ri ni magaga kana wako waumona kumamenya no ndakwira wamukira geithire nge cia Abraham Samuel ni ndamukira ngeithi cia Abraham Samuel yamukire ringi ni ndaciamukira o ringi ke yes amukira ngeithi cia Moses Kuria ni ndaciamukira cia MK ngeithi cia Mheshimiwa yes Wasiri Moses Kuria ni wewe kwa kidu kia bendera ya turidi ni njega yes ani mundu ndete wasanii muno ni muthuri mwega na ko utigwetherera Utie kwa igongora ria musanii ukaga MK yes horo ucio ndugagitigane naguo atuika Waziri ndukanyitane muno munene witu no turagobatara here and there Netugire twina mbeca ithaa riri tukiri nacio ni kwina hotani angi tukunengererio mundu 300,300 ni undu wa gwikira ciringi 99 hari pay bill ya 507090 oh yes pay bill ni ya 507090 account ugekira K mbeca ugekira 99 bob oh yes iyo reure fundi gachuhiri akora fundi wa furniture yes ni fundi wa mbao fundi wa mbao unajua fundi wa mbao especially Lulo Elias wakuagi wegi sio wegi si wegi na saa ingine kasi inakuwa mingi fundi wa furniture kwa kawaida akishika fiti mbili hiyo ni kasi ya kiumia kizima ndarugongo kwaja fundi wa mbao yes ugiigua ati kwaja nara bila kuhoka ndarathi ni cukuru ga gwa kandethi nduri wira ungi ungiamba kumune yatuika occupied and you know those are people who are skilled no they are skilled people na talent tondu kuruta wira na rovauri ni kurabatara nginya mundu wina passion yes tondu horo wa joints dovetail joints groove joints you know those kind of things need to cia guthomera na lap joints and what have you riu gacuhiri fundi gacuhi yes akire fundi wa mbao ni ari gacuhi furniture shop gacuhi furniture shop it's actually gacuhi furniture shop no gikira jogu wa cira uyo gori na kuyo kwa gacuhi furniture shop gashoe furniture shop na ndoiza imugwa gashoe furniture shop yes ni akiheo wira muingi we muno ndira na mukima you know rural areas ri bawiri ona nyingi ri ruthiete iguru muno ni paini yes si variety which is Grevillea robusta na Pinus patula yo ni paini yes na munywa mai na munywa mai na ndwende tuo you see munywa mai kwaja wiku mari ni uthia oguo kora hanini ona tiga kura twikira musumari ucio no akire naguo utomite ndini ndakire undu wake munywa mai eucalyptus ucio ni uriga musumari ukaigwa abati bounce ukamijuka rĩu fundi gacuhĩ nĩ athega kũgĩa hathana na kwa ihinda rĩrĩ no thugunda ũrĩa gũcoka kũrĩ hathara ĩyo oro risk ajero tam niki fundi gacuhĩ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo repair nĩ athondekaga indo na eka repair yes he ũndũ methe ngĩikara tware gwa fundi nĩgetha ĩcokererio randa ĩhũrwo sandpaper wega it's a very patient process ĩhũrwo sandpaper ĩhĩtũkithĩrio gũkũ mwena kĩndũ gĩtagwo spoke shave yes spoke shave nĩ ĩrĩa temaga tũ groove yes na nĩ mĩthemba ĩtiganĩte koguo gũtema ka grooves yes igĩa riri mwerũ
geriri mweru icoke hako kindu gitagwo polish icoke rekirio na ga clear kuri mahakaga stain yes stain ni kuri mahogany stain ni kuri stain itiganite clear stain yes ndi kiona riu indo imwe ciana tari rubauru ago no tirugo ni kwa kuga stain yacoka kako vanish yacoka riu yoma wega karekirio na ga clear ikahana gisi nyamu ikahana cinda gicicio yes unyake tutawira cio akwa kanginya laka yes irakihetwo wira aero kametha kehowe quite exotic na gitonga gia itura aero metha eno ri renda eko kindu gitagwo sanding na ni sand paper ri ni ire grade na ni ire magego gwiciria magego cianjagia 0 ciambatite nginya 3 or 4 nitukwirwo ni ngenye wa ngenye furniture no namba 0 ri anga niwe magego manene iyo ni wamba kukiria nayo of course wajagia na raranda yes goko hijitie ikurukite yes ga smoothing plane wega kala karuta tukoro tuko twetu thaka tukiona mundu akihurana ni wona kaundu kau gega thaka ugaca gukora riu nginya ni akinyire handu akuniko ni maranda nginya maru agethika na monuro ona mundu ekihine igua uri ongithi wiki hau maranda ini ugathie smoothing plates ugacoka riu uka sand paper nayo ni undu riu wina patience ura sand paper chokere kiyo na sand paper riu ka fine huru chokere ajie kuhakwo ke riu polish na vanish yes riu ni akirehirwo methai na arakiuga ni akuruta wira ucio na araurihia ngiriti ithathatu tondu ranakirehirwo ningi nyamu ya very cheap wood arakiuga wira ucio nĩagatia ni akuruta na arakwa uruta wira auga heo kiumia kimwe no riu ri as fate would have it ri andu akia wira ri maragia kagucanio kanini uhoro wigie ubroka yes tondu gacui nake ndiakitikiragia andu ake meke ubroka here and there yes mararwira ngiri igiri cirare iguru handu bara yanyitana ri nime kunyitana o mwana atua komemiorio ngi na ithanwa riracomoka guoko yes kwa bahati njega ritinda gutha mundu no metha iria arahetwo eke repair ri igeno irathie rĩingĩrĩte gatagati na rĩraumirĩra na rungu mwene yuka kugira metha iyo yake ri he was breathing fire nayo nĩ gĩtonga gĩa itura metha iyo yaumĩte kũndũ gwĩtagwo Congo DRC oh yes metha iyo rũbaũ rũrĩa rũmĩthondekete ri rwĩtagwo the African black wood rũbaũ rũu ri ndiruona kĩo ũguo rauga actually nĩgetha mbica ĩyo ĩcoreke ri rũbaũ rũu futi ĩmwe ri yuma kĩndũ $150 per foot futi ĩmwe $150 yes kĩũrĩa moita na kĩndũ one something $120 thaa ici iracenjia na $120 yes aya cio nĩ 15,000 harĩ futi ĩmwe yes it's almost 17,000 thereabout 17,000 per foot yes gacui arakioya initiative ya kuria mwene amwire he undu wahanĩkai oke makiarie arerwo atiriri metha iyo ri urihitio nginya kindu gitagwo the value yes what do you call that value the sentimental value yes uria neanĩtwo from generation to generation ucoke ũtarĩrwo rũbaũ nĩ 770 metha ĩrĩkũ ati magana mugwanja ma 70 metha yes Rwea kindu gitagwo sentimental value metha iyo ri ni furniture iria ukora mundu agura exhibition yes ugaikara ugacokia auction riu ukite yambatite bei gicoka gitura kienda kumicokia auction South Africa kemiendia endie magana kenda kana mita endie mita-inĩ hau rĩu acokia mũgwanja marĩkanie
Nauga aruthi ake wira maracongoiranĩire 2,000 na macoka maigua hathara uria hana ri maremunya maronwo nyacaba marakura. Yes. Gacuhi ni areciria uria gwitia thoko 770. Yes. 770. Nä ta rä u cukuru iria ikoragwo State House ĩmwe no wenderio mirioni ona 2 tondũ no ũkore cukuru ĩyo rĩ nĩ yaigagĩrĩrwo what do you call this ĩno yekagwo atĩ nĩ the fly whiskey ya Njomu ĩyo ĩtagwo sentimental value. Yes. Toro ba uragura to studio nyene. Yes, the value in it yaigagĩrĩrwo that fly whiskey na no yaigagĩrĩrwo thimbo yao ya moi fimbo ya Nyayo riu methe yo ya gĩtoke gĩtura ri nĩguo ihana kwa riu gacwera riu atĩrĩrĩ ngai yana cia Jesu rĩu ndanjia gũthiĩ ta ingĩtonga rĩu ona itũra nĩ rĩtwo rĩmũige mahoya icio ti mbia nini we memeire mahoya-inĩ aragũithirie methe ratuka ikagũithia nĩ ithanwa kira ngario nu he methe ragĩire na mũtino wa gũthũkĩra gwake ĩtwarĩtwo ribea na nĩ aretio mbeca cingĩtumĩra mathukuru mana deski na itigare mĩcoke mũhoere wanjigua aheo riri wa kũmuohera one nĩ mũrĩmi mũhacũra nĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria Gacũĩ nĩ aramũthaithire acokererie hau gatagatĩ na mũkĩma ndakĩria araiguĩrwo. I do not even know anyone who sells African black wood gũkũ Kenya. Me too. I think it is MP. Nũĩ mũtĩ ũcio wani rĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũgethwo mbaũ rĩ it has to be at least 40 to 50 years. Ona ũcemania naguo rĩ nĩ ũgũikaranga. Nĩ ngũria wĩtagwo atĩa na gĩkũ tondũ hihi ndũngĩaga maybe rĩtwa. Gacũhĩ Gacũhĩ aratumana wĩra wa mahoya 700 nĩ thaa 8 na 48. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Mwĩga 92.3 FM kayo kamoinge Gacũhĩ rĩ bado nĩ bundi arĩa mathithinaga iniũrũ mega kũbia gakũrũ ekĩra karosta gũtũ gũkũ na gabenjo gũtũ gũkũ kũngĩ hau no heirwo tondũ 770 nĩ ikũmũtengeria arute kũ kũmũtengeria hanini twenda mbeca ciaku 300 mũhotani tũkwendire ũingĩre thimũ-inĩ ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill ya 507090 paybill ya 507090 akaunti ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99 au hena mbeca ciaku kwĩna hotani yetu gũkorwo tũkĩnengererio mũndũ 300 K24 Plus app. Gwendire wegwatĩra app ĩno thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũmĩruta harĩa Google Play Store kana Apple App Store me download ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku ndakwĩra we nĩ gũkenera kwĩrorera mũbira wa EPL thĩinĩ wa EPL maskani we download app ĩno ya K24 Plus app nĩ kũmĩ download thimũ-inĩ yaku kuma harĩa Google Play Store kana Apple App Store ũmĩkĩre thimũ-inĩ. Cheza sita muthako uyu mwega muno na muhuthu uretwo cheza sita uyu uraingĩra thimũ-inĩ yaku kahura star 675 hash neno ndũrarĩhio kĩndũ kũhura star 675 hash ona weka ũguo coke ũrũmĩrĩre makinya mahũthũ ma gwĩkĩra namba ciaku 6 cia hotani namba gatagatĩ ka 1 nginya 6 na ho mbeca ũgekĩra kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 ĩno ndũreterera ndũrũ ĩno kwĩhota
kũhotana na nĩ hau mbeca ciaku iria waigĩrĩra ũkahũrĩrwo maita 5,000 thĩinĩ wa Cheza Sita. Unajua deadline ya ku-update details za line yako inakaribia? Safaricom imekurahisishia mambo. Sasa unaweza ji-updatea maelezo yako chini ya dakika 2 kwa website ya www.safaricom.com/account/KYC upload, au utembelee duka la Safaricom au agenti wa M-Pesa karibu nawe ukiwa umebeba kitambulisho au passport yako original ili usajiliwe kabla ya tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Epuka kufungiwa laini. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Jumamothi eno nyitanira na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwewe kugerera Kameme FM ne Jumamothi eno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hora *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ ku-download app o yothe. Hora *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Cheza Sita. Yes. Kwĩra no kũingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra ũkahũra *675# *675# ugacoka ukarũmĩrĩra makinya mahũthũ agwĩkĩra namba ciaku ithathatũ cia ũhotani, ugacoka harĩa ha mbeca ũigĩrĩre kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000. Ĩno ndakwĩra ndũreterera ndurũ, kwĩhotanĩra nĩ instant hau we nawe wona wahotana mbeca ciaku iria waigĩrĩra thĩinĩ wa Cheza Sita, mbeca ciaku ũkũhũrĩrwo maita 5,000 thĩinĩ wa Cheza Sita. Rĩu nĩ thaa 8 ina ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ kĩama kĩa aciari nĩ kĩambĩkĩte cira igoti-inĩ. Kwa nini? Na teteri a ihoto cia mũingĩ Kajiado kunyitanĩra na andĩki a mohoro. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na cihanda thaa 9, tũgũthomerwo nĩ Wangũi wa Ndirango. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme Jukebox. In the mix with DJ J254.
ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga ikauka jevi warimits niekatei ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twaria kĩ oro gĩtihotanaga ĩno mĩtugo yaku cikũ nĩ yarega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaenda gatia na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ kĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũcokerie nũ wakũhe iria atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania hĩtagia mbeca njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi cikũ gaitũ kaenda gatia na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga iria nea cirĩ kuini nĩanema cikũ njĩra kaenda gatia na arũme tondũ arũme gũcenjanagia ta nguo tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ cikũ gaitũ kaenda gatia na maica katĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga kahiga karĩa karĩ werũ gĩkoga tũmote mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩnĩkoga tũmaũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩnĩkoga tũmaũndige ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩo ũrainirie tukanio muthaka muno gwa Kameme kayũka mũingĩ atũkinyĩria thaa kenda na ndagĩka ĩmwe reke twambe tũthomere mohoro nĩ wa ngũi tũgĩcokereria rĩu tũke tũkĩmendurũ akenda na ndagĩka ĩmwe gwa Kameme ciamũrara nĩ cio na gwĩkira na nduge ing'orereria tũcokanwo Madha Okamyithione Petans Institute of Business Studies. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, kũrĩa tũthondekaga mĩeke kwĩ Akenya magathoma skills njerũ na kũnacha talent nĩgetha makorwo me mbere thĩinĩ wa job market. Mũciari, rehe mwana waku Petans tondũ kerira. Tũkagacĩrithia mĩtugo kũgerera free guidance and counseling, tuna hostel gitĩre na tũkahe arutwo balanced diet. Attachment na wĩra nĩ guaranteed kwĩ mũrutwo wothe arĩkia gũthoma. Job market irabatara mũndũ wĩrutĩte kothi cia moko ta electrical installation, plumbing, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Bũrũri-inĩ gũkũra ũrakũra na andũ a gwĩkĩra thitima, CCTV cameras na solar installation na maĩ nĩ anini mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaga wĩra wĩna kothi ici. Tũcerere Kiambu Town Petans Plaza, Limuru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimũ nĩ 0707 490 390. Kameme kayũka mũingĩ ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma Kameme kayũka mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nitamahinyĩrĩrio mũno na ciana igatukavororĩrĩra mathomo mũno maũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tutangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Uigĩrĩrĩku no shaba. Kĩama kĩa aciari nĩ kĩambĩkĩte cira igoti-inĩ na ateteri a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũnyitanĩra na andĩki a mohoro. Mbere na gũthikĩrĩria Kameme kayũka mũingĩ, maya nĩ mohoro ma thaa kenda. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩterefone mũikarĩri gĩtĩ David Obuhata na ũrĩa wakindĩrirwo nĩ igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania Hedwig Ng'undi nĩ wambĩkĩte cira igoti-inĩ ũgĩthitanga ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Nicholas Maiyo hamwe na maabitha angĩ erĩ a kĩama kĩu nĩ kwagarara watho wa igoti. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, Obuhata nĩ okĩrĩire atatũ acio akiuga nĩ marang'athĩirie mwerekera wa igoti ũrĩa wamathire mathenge iturwa-inĩ cia ũtungata wao kĩama-inĩ kĩu ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja kuma tarĩki 20 mweri ũyũ, thutha wa gũkũranwo atĩ kana merirwo me mathenge iturwa-inĩ icio thutha wa gũkũranwo atĩ gũthurwo kwao gwatabarĩirwo mũgarũ na watho. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda igoti rĩmakundĩke kĩoho gĩtanyihĩire mĩeri 6 njera. I wish to notify the public and our members in general that the said court order of 19th September was served upon Mr. Nicholas Maiyo, the chairman, Sarah Kagendo, the vice chairman, and Mr. Jeremiah Nyakundi, the CEO of the association. It's unfortunate that the said three officials have decided to disregard lawful orders of the court. Last week on Friday, we instructed our advocates to prepare and file court contempt proceedings against Maiyo and the two said other officers. In our prayers, we have requested the court to cite them for contempt of court orders, and if convicted, we have requested the court to sentence them to 6 months imprisonment. That's Mr. Maiyo and Jeremiah Nyakundi at the industrial area remand prisons Nairobi, and the lady at the Lang'ata Women's Prison Nairobi. Nicholas Maiyo hamwe na aruna ake maiyũkire ũtongoria wa kĩama kĩa aciari mwaka-inĩ wa 2021. Ĩndĩ bodi ya kĩama kĩu ĩkĩhanda cira igoti-inĩ rĩrĩa rĩakinyĩrĩirie atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na waragania. We are pleased, therefore, to inform you, ladies and gentlemen, that Honorable Lady Justice Thande has directed Mr. Nicholas Maiyo and his team to appear in court on 6th October 2022 and answer on the charges and to show cause to why they should not be committed to jail. The action of Mr. Maiyo and his team of disregarding lawful court orders is impunity of the highest order, and therefore the court will be firm on them and ensure that they are jailed accordingly. Na ateteri a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mendekithĩtie mũbango wa kũrutithania wĩra hamwe na andĩki a mohoro itemi-inĩ rĩa gũtetera arĩa maranyamario na kwaga mũndũ ũngĩ matetera. Makĩaria taũni-inĩ ya Kajiado magĩtongorio nĩ Elijah Melita hamwe na Longnot Jamil, maugĩte kũrĩ na andũ makoretwo makĩgirĩka kumana na kwaga mũndũ wa kũmatetera kumana na maũndũ marĩa mageragĩra marĩa nĩ hamwe na kũnyararwo na gũtũngio bara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ ũndũ ateteri aya a ihoto cia mũingĩ maugĩte macũngagĩrĩria gwĩthikĩra na mũthia-inĩ angĩ makenyarara na kwĩruta muoyo. Kama wanaharakati wa haki za binadamu wakiweza kupata mambo ambayo yanaendelea katika mashinani, tunaona watu wetu wanadhulumiwa, hii habari itaweza kufika kwa wanahabari katika hali ya haraka na wataweza kupata hiyo mambo ya information ama hiyo habari kupitia kwetu. Tutasema kinagaubwaga kwamba hivi ndivyo inafanyika. Kuna umuhimu kwa ushirikiano wetu kwa sababu tukiwa mashinani tunafanya networking na hao wanapata information. Mambo ikiwekwa wazi hasa kwa utenda kazi wa watumishi wa serikali kama wafanyakazi wa county, mapolisi, judiciary, wataweza kujikakamua na kutenda haki. So wakiweza kufuatiliwa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na wanahabari, yule mtu atakuwa anaogopa na chenye tapatikana pale ni haki ambaye sisi tunataka.
Muingi na arimi ni moritio kugia na wetereri riria maretha bataraitha ya raithi kuona raini ni nene na bataraitha igakorwo iri nini, na murugamiriri wa mihango ya uheani wa bataraitha iyo kaunti-ini ya Kajiado augite namba ya mihuko iria arimi maramukira ni kunyihio kuma mihuko 10 nginyagia mihuko 5. Jimmy wa Muthoni murugamiriri munene wa thito ya kwiga irio nyumu NCPB tauni-ini ya Olokarau Beatrice Nyanje augite gukorwo akiheana bataraitha na njira ya waragania na bata arimi magie na wetereri handu ha gukorwo makinegena thutha wa raini kuneneha. Mimi nafanya kazi na transparency, nyinyi wenyewe mlijiregister na hakuna jina ambalo liko isipokuwa nilikuwa ninaita wazee ama wale ambao wako na challenge kidogo ama wamama wajawazito. Otherwise hakuna mtu ameuziwa jana zaidi ya 10 bags. Leo nimeona crowd nikaona nitawapatia kila mtu 5 bags till tujue tutafika wapi. Mwenendo wake gavana wa kaunti no Moses aliyebadilisha ruracerete thito-ini ici augite arimi nio megukorwo makiobataraithira reho ni thirikari no titanga kana andu aria maguraga bataraitha iri nyingi na magathie kwenderia arimi. Na twina county commissioner haha na ndamwira not even one bag gotire ona bataraitha muhuko umwe ukwenderio andu aria metagwo mbwenyenye mathi makendie maranyita raitu na inyuĩ no nginya tuteithanie kuhakikisha ati bataraitha iroka haha iragairwo arimi mageke atia makahande kũhũra biashara ya bataraitha athie gĩrĩre bataraitha yake oke hure biashara gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy. Na muthia atongoria oro hamwe na muingi wa bururi ni uthiete na mbere gutugiria umenyo na ugi uria mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto arahuthirire akiamura baratha yake ya minister kuria aria maramurirwo rumathingatitwo mekirire makiria kuruta wira na kio itemi-ini ria gutungatira muingi wa bururi. Mwandiki witu guku gicuka DM Mwaganu wa Gacara. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe agicokeria mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto ngatho. Arauga atĩ Ruto nĩ arahuthĩrire ũgĩ na ũmenyo wĩgwete agĩcagũra baratha ya minister ake. Akiuga atĩ arĩa maramũrirwo marĩ na ũigĩrĩrĩki na ũmenyo mũnene wĩgiĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩng'ethera bũrũri ũyũ oro mũthenya. Njokerie bũrũri na kĩagago ihinda iraihu atĩ kuma rĩrĩa roire thirikari ndananina matuko maingĩ atatuhete baratha ya maminister na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe maminister ithuĩ twĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ maminister mũgwanja tũrĩ andũ a Gatũndũ nĩ atũrorete na ritho rĩa tha agatũhe Moses Kuria na akamũhe docket na akarora ũgĩ ũrĩa wĩna andũ ngũrani. Aya nĩ andũ makoretwo mena wananchi. Mũmbunge ũyũ ũrĩa warĩtio warĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro nĩ athingatĩte arĩa othe marathukĩirwo iturwa ici cia ũminista mahũthĩre ũmenyo na ũgĩ ũrĩa marĩ naguo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na mwĩgitio mwerũ. Na oho akagathĩrĩria itacokia rĩa President Ruto rĩa gũthingata na kũhingia mũtaratara wa maiganani nĩguo tu third gender rule. Manjĩrĩrie kũrutĩra Wanjikũ wĩra tondũ rĩu president nake acio nĩo moko make macio nĩmo macembe make. Andũ acio mangĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire president nake nĩ succeed na thirikari itũ ya Kenya Kwanza nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra ũrĩa yabangĩte. Acio nĩo twĩroreire. Ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ nĩ ekĩra atumia mũgwanja kũrĩ 21 kuma kũrĩ 21 kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 1:3 ĩrĩa tugaga 1/3 gender rule ĩrĩa tũgeretie nginya bunge kũgeria achieve kana gũkinyia tũkaremwo. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mohoro mangĩ no nacio handa thaa 10 gũkũ gwa Kameme kayuka mũingĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega tena. Thaya Dance. Tony Toita. Huegaka. Leo muthenya Jumatatu nginya Gatano. Huegaka mitambo-inĩ ya Kameme FM. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame.
Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Babe, ndirenda udware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club ni ya members only way? Asha, Kent Mayor ni ya mundu wothe. Ona kiri kwa waja marekire baby shower. Ni guthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club rĩu nĩ ĩhingũrĩire andũ othe mĩrango magĩkũngũĩra mĩaka igana hua akorwo wĩna ũhiki, birthday parties, baby showers kana graduation kũndũ ti kũngĩ nĩ Kent Mayor. Irio kwĩna African na international cuisine, Kent Mayor pizza, coffee shop, massage parlor na ingĩ nyingĩ. Wagũkoma nĩ gũtheru na kwĩna wifi, parking nĩ nene na kids corner. Wenda gũkenera tũindo twaku ũka Kent Mayor Club ũgerere Rwaka Banana Raini ukinye Kent Mayor. Weka booking hora 0700171962. Muthe kife niki watema mitaro menene ona ni hindi ya mahanda kale kirenda kuhanda goko ndienda kuhanda abanya mifuthi twende ngadahandire bembe sigyo ni disappoint. Thina waku ni kuhanda bembe uguo handa Tosheka MH401 hybrid. Ino ni bembe kuraga na ihenya gatagati ga thiku 90 na thiku 100 ikuragwo itayari ni itiragia kundu kuingi ona kuria kwi mbura nini. We kuhanda Tosheka MH401 ugethaga ngunia 35 harĩ ĩka. Tosheka MH401 ni njega muno na bembe cia mutu o hamwe na mikohoro. Ndukahande bembe o yothe, handa Tosheka MH401 hybrid kuma Agriscope Africa Limited. Tosheka MH401 hybrid seeds, Africa's best. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndio hiyo total. Unalipa na cash ama M-Pesa? Oh, mimi nalipa na bonga points. Pata value ya 50% zaidi na bonga points zako kutumia unavyotaka. Unaweza redeem bonga points zako ku get credit, minutes, data ama kubuy goods na kupay bills kwa till yoyote kote nchini. Piga *126# ama tembelea My Safaricom app yako ku redeem bonga points upate value zaidi leo. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kameme kayuka muigi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town. Muranga tui Selika Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage. Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu turi Biashara Street Muthua House. Thika Nisawa House first floor room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatodo 3 ni Landmark Building Gorofea Bere room A8. Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House ground floor room 3. Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building basement room 1. Kimede Town turi Thaju House kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire office shitu goku Media Max Kijabe Street DSM kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muigi gaka noko kayu gaku. Rĩu no wihotanire mugunda kana voucher wona wagura mugunda na AMG Realtors aria mokite na kaitaitano kiretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kumenya ndeto makiria ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi. Optiven
riu ni mokite na mutaratara mweru hari uregurira broti na thogora wa ciringi 349 ugatuika land owner thiini wa Great Oasis Gardens na Nyuki. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi mahianyu kina gofu mahianyu nyahururu oginya kwa wahianyu kanyanya-ini kagema mitambo no Kameme kayuka muingi kayo ka murimi kuma gwa Kameme kayuka muingi. Wi mwega murimi ndegwa kuma kaunti ya Kirinyaga niwe murimi uria uratuthomithagia ciegie urimi wa mbembe cia mieri 3 orire tweregereire ati mbura nini ni gukorwo ikiura. Njitagwo John Wahianyu na tugicoka kuri murimi uyu witu bwana Ndegwa. Muthenya wa ira ratwirire ati mbembe iria we uhandaga no anjie kugetha cia mikohoro wona ciakinyia mieri 3. Ndita murimi wa Hianyu ngenda gukorwo akirĩithia mahiũ mbembe no ri no ikorwo ikihe magetha mega kana ikorwo ikihe mabebe mega ma kuhe mahiũ. Mbembe no nikawona kindu twitaga stay green characteristic. Kou ni kuga ati ona yakura bado ifebe rĩo rĩrimainaga rĩrĩa green. Koguo igakorwo ĩrĩ na uteithio munene harĩ mahiũ maku. Mbembe kaingĩ nĩ njiguaga andũ makiuga itikoragwo ciganaine. Wakara kwĩna mbembe imwe ndaihu na ingĩ nguhĩ. Na rĩu gwaku ndĩrona nĩ ta kwenjwo cienjetwo ikaigana na wega. Nginya gũciara iraciarĩra ũraihu ũmwe kuma thĩ. Mbembe ici ciaku rĩu ikoragwo cigana atĩa na mwana arĩciarĩrwo handũ haigana atĩa kana arĩciarĩrwo ũraihu ũigana atĩa? Mbembe no kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩmĩrĩma nĩ nyonete ĩthiaga mita 2.5 ũraihu kuma thĩ nginya harĩa gacumbĩrĩ. Nake mwana ikohera mita 1.5 hau kĩgetha no nginyĩre nie gũkinya na wega biũ. Koguo gũtirĩ mũndũ tangĩgetha mbembe ĩno. Aca. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu wa mbembe. Wahianyu nĩoka nĩeciria kũrĩma mbembe. Ndwara ikinya gwĩkinya ũnjĩre tũgũbatara gwĩka atĩa tarĩu twetereire mbura ĩkorwo ĩkiura nginya gũtuĩka atĩ nĩ ndagetha mbembe yakwa either ĩrĩ mĩkohoro kana hihi ndamĩeterera nginya yũme ndamĩanĩka yatuĩka ya mũtu. Wa mbere ni kuharĩrĩria mũgũnda. Ni gũkũ gwakwa kaingĩ tũmagĩra tractor goka ngarĩmithia gacoka ngahũra haro no hande na marima kana no hande na mĩtaro. Guo nĩ ũrĩa ngwenda. Nĩ ũrĩa ũkwenda. Ni tuhũthagĩra the standard spacing. Mũtigithũkanĩrie rĩu. Mũtigithũkanĩrie wa mbembe kwa mbembe raini kwa raini. Tukauga mbembe ihandagwo mbembe ĩmwe o irima. Tĩrĩa tũhandaga 5 aca mbembe nĩ ĩmwe o irima. Na twahanda twaga kũhanda nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo competition. Ũngĩhanda nyingĩ ũkoraga mbembe icio itikũraga ciĩna afya. Iracinda nacio cienyewe. Irarũĩra irio. Nĩkĩo tũrikomendaga mũndũ ahande mbembe ĩmwe o irima na ũtigithũkanie kuma mbembe ĩmwe ũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ fiti ĩmwe nĩcio tugaga 30 cm na kuma raini kwa raini twĩkĩre fiti 2.5 that is 75 cm. Na tũkĩhanda tũkũhanda na fertilizer. Tũtigekĩra ya mera kũrĩa arĩmi mekĩraga mbembe cia mera mũndũ oka na fertilizer agatheca. Aca ũguo tiguo mbembe ĩrĩmagwo. Mbembe nĩ ũrahanda dry planting. Dry planting nĩ kuga kũrĩ mũndũ handaga mbere ya mbura yure yurĩte mbura ĩtanaringa ũkora mũndũ nĩ athire katĩa ahanda. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga mũndũ athecaga mbembe ũgacoka ũgekĩra fertilizer 5 cm away from the seed. Ndahanda mbembe haha hau mwena hanini nĩ gwĩkĩra fertilizer. Fertilizer ũngĩaga gũmĩkĩra maĩ nĩ cinaga mbegũ. Koguo ndigekĩre fertilizer na mbembe kimarĩke nĩ kũhĩa. No ũkorwo kwĩna mbura ya kũigana. Reke tũgatiriha mathomo maya megiĩ mbembe ici cia mieri 3 mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo John Wahianyu ũrorĩma gũkumia kuma gwa Kameme kayuka muingi nĩ kayũ ka mũrĩmi. Mũthũngũtho special o wa gatatũ tũkĩgangara. Aye. Matiganĩte ndani
kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na wendo waku no nĩ mũrĩatia na ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie wendo wa mbeca Suku Samarida. Modoni. Suku Samarida. Aroro nero atimona. Reto koheri na wendo waku. The remake. Bye bye. Wa Kameme kayoka muigi tukigangara njitagwo bodi cheaga Thaya Dennis. Tagwo Jen goni watho ita. Muthungu the Wednesday. Kigangara. Gitoero rakirora muthoni uguo niki. Yo nyinyi. Mauti maitho ma wira-ini. Aya. Ritha ngenda na ndagika 29. Thank you nĩguo tũthikĩrĩria na ũgacagũra Kameme kayũka mũingĩ. Mũthenya wa Wednesday tarĩki 28 mweri wa September. No ageithio nĩ Njori Mũcembe. Ageithĩka mũno Njori Mũcembe arĩa kuo wega. Arĩa kuo Musuri. Oh yes. Geithia konio.
ndageite kanjoeri na ũgatũrũkia ngũkũ ũke ũkore ngũkũ ĩyo mũrarĩa mũrĩano na itini na Joel no wĩtagia no gwĩtie mbeca ina very casual way. Yes. Kani na ngiri thano ta ina ihenya nacio. Atĩara matope. So, wanja arero makini kia kĩrĩa kia nathi. Na ĩkũhũrĩra thimũ nĩambaga kũhe itinerary. Na matope. Ndũngĩtĩkĩra twĩra ũmũrandie. Ũka twĩna gĩthaĩ na Samiro ũguo. Na Samido ũka. Onona gathaĩ ũka inake. Ongeta kũndehera mũndũ ũcio rĩ. Mũndehere tuma nĩngũkena. Karia na Samiro ũguo. Rakenda na nduthi. Aya. Reke twambe tũhũre nduru tũrengereria hotania 300,300 na tũrĩ ona mbeca ingĩ ithaa rĩrĩ. Rĩo rekĩra ciringi 99 na rĩ bill ya 50 70 90. Bill ya 50 70 90. Account ũgekĩra K. Mbeca ũgekĩra ciringi 99. No tũkũnengereria hotania ingĩ ithaa rĩrĩ. Twambe tũnengereria yai. Tebesa he mundu retwo Marion Maina ena Simon Kareri Simon Kareri na Jenny Waboi o mundu 300,300 na tutininite mbeca ikihanda thaa kenda na ndagika 35 kwina bonus cia 50,000 ihanda thaa kenda na 35 na no kuri na hotani angĩ tũkũnengereria tũtanaumĩra thaa 10 o mũndũ ciake 300,000 wekĩra ciringi 99 harĩ pay bill ya 50 70 90. Thank you Alex wa Jamii Bishori. Alio moya. Yeni. Wima sana. Ngusalimia zaidi. Ndia kigaithika. Ashirwa A+ Motors. Na wanaendia mitoka. Yeni. Gura wathe kaneda muona. DJ Kings wa Digital Clubs Naivasha. Yuko wima. Ona mwora wa upendo kuma kuria Nakuru City. Wima sana. Johnny Shega ni yoko muonete. Johnny Shega wa Githumu ni go muonete. Na Shiro wa Kubwa Seeds. Yes. Githua koina wa Kamasharia. Nonyere wa waya. Geshuru wa Itara kuria thaya rauga ku noriwa. And say peace. Nakusalimia sana. Nimesalimika. Yeni. Tony Patras. Asante zaidi. Ona kenywa wa maono ni akugeithia. Ona ndageithia muno. Is he back? Yeah, he is back. Wonderful. We thank God. We thank God. Yes. Ego kuri. Othie idia na gucokari. Atari guoko kwa Ngai. Ni Jehova. Yeni. Oh yes. Samuel Kigamba no amuona. Ego Kigamba. Nakegaitheka. Yeni. Ina. Ndagitoera guku. Ndamuona guku na t-shirt wa maruni. Ndio. Ready. Odo. Ndio koradi. Ona lakini aro wa Joel Musembe. Joel kitara. Wena era kana ndokwata. Aba Joel ndaguthaithaga. Ndio kwenda kana kwenda. Soka. Yeye ndio na kauru. Ndio hari uguo witeithia. Ndononero handu kabineti-inĩ tondũ ithe tutina ndecirĩtie mũgathania kuga kũrĩa kabineti-inĩ rĩ ũkĩgĩra okorwo no CS wa entertainment wa ma MC nĩ ingĩragwĩrĩire ĩyo rĩu no amĩthondekire ĩrĩ a small department within a department under the Permanent Presidential Music Commission. Saturday rucinĩ rĩ mambe maingĩre mwe ya mehehu tũigue gũkũrĩa camaga na nĩwaigua rĩu thairũ na burugo rĩ they are very far from home very far Kirigori tira kwĩra ti haha nĩ andũ a makomboki marĩa ma kĩgumo Kirigori zine makiumagarangĩte mahinda rĩ marauga macenjie rĩera mathiĩ kĩrabu kĩngĩ magĩthiĩ na bara ũguo tondũ no merũ kwĩna Kariũra nĩ mahĩndĩte igana ona rĩ
marasi mwena musafara wa road show. Yes. Ito road show ta istwekaga. Of course road show koragwo na the MCs. Niko na sangalewa, dancers, jimiji cio katika wega muno. Cia kwagemia. Yes. Aigo akorwo kwina aini na aria megukiaria. Yes. Aheani ya merchandise. Ndio. Maramba maragagio muno road show yo. Kaundu tige kinya makomboki. Haya. Tatiga. Yonja kindago furiga. Atira lele mwaga. Yeli. Yes. Yodo ishibere ya uchionali. Bali maruga mahubere mayana. Haya. Zangaruga maa banya mwiro yao ya. Makawia inda. Ndio kona tuzuri be. Haya nua tuzuri ya piu. Wewe. Warakinya handu riri MC arakiuga atiriri ugenda kuheana merchandise na iheo. You know the sales mechanism. Akiengage leo kiraundi. Yes. Arauga nataka mtu akuja hapo katika na mademu wangu. Yes. Mtu atakatika na mademu wangu hapa nimpatie 2000 t-shirt na kofia. Yes. Wale wazee wako pale wawili kujeni. Thairu arauga atiriri. Ucio ngandara na ntikangecia miaka. Urugo aramwira atiriri. Goku tori ni kirigoris. Goku ni kuri hani na mutie pia. Goku thiko horodo kuwito. Utiri ando to kondo go. Ni ngirisho igirere. Ngo igire no na toto ngethi haria tuguthwa mundu igire. Icio ni nyane tukunyuanga. Tweturire. Yes. Kuratuika sangare mamagire. Arakigirwa hau. Thairu na mukuaji wake ndia kona mukuaji. Arako uguo na kagoti kamire hoiri. Abati haya kirori ne na andu wapi nduru. Ruono na nturaugiririo goko. Mucie wana horirwe ruhi. Amoera moko uguo ta mwesimiwa. Mekirori iguru. Mekirirwo rwimbo kana. Yes. Maorio mekora rwimbo ruko mana gwatiriri. Weka iya kichacha. Audio gani mzai? Yori. Yori. Weka yori. Ama ile nyingine nasikia wanasema fagilia. Gonoro kurakuru kidogo. Maneno hizo no cia. Gele kuringana hizo ni njeru muno. Ario ni njeru. Urugo arauga ati mamukone mahome mamaingi. Kira nawe burugo. Nyimbo icio ciume kugoko kirigoris. Goko gata ndiwetie nyimbo cia kibururi. Arauga getu kirira rwa mushroom. Mutoto cio nguo. Kaomba mutu. Kiriro rwimbo ru. Raja. Tundun. Mtoto singu. Utaomba mtu mama. Kosa wakwe. Ndio vurugo ruzo kuwejenya na mwena. Nairona mukuaji wake. Hiti ondu mahori yero. No andu akuru maeka maundu mamwe ni koro. Undu cio kosa wako utalia sana mama. Na kosa wangu mimi nalia sana mama. Dun. Sigu utaba mtu na marui. Atasiagua yotire tunotora makuhereria ndoto ndana mati kira guo nyingi na mati kira ati ndaihu ona nisima maraga we Uma kijana uria marugagira mundu mararugira tuthuri tu Yola atriri. Ngeni hega. Isiti nyakenywa ni iretwa nini? Okabeki oguo. DJ iru achokia acenjie rwimbo ekire rwimbo rwa speed. Mais qu'il nous fallait et peut pas. Les caplamia vert.
Adhuria que madhongothio. Nyamana mati ni hivyo. Ni hivyo. Sasa tangusa wase. Hiyo sasa wasa nafikisha hapo. Aduru. Leo kinya urugo kofia nego ire. Kofia yake heto ya thigigiri. Ne madi rethi. Yes. Nego thongothio na rwimbo kwagira. Urugo na neitire ruta. Nekugera. Magĩtuĩka nĩ mahotana maragũthwo mũndũ ngũ ici igĩrĩ makĩrĩ caba na merchandise na marathiĩ kahora mecembetie nĩ mathũkũma cia mũthenya magĩthiũrũrũkage kũu taũni-rĩ marathiĩ ĩngĩ ya mĩheo marauga atĩrĩrĩ no tũhĩnde mo nĩ twathũkũma ona nĩ twarĩma mũndũ igĩrĩ na gũkua ndungata icio-rĩ kwanja tani ĩrĩa ngũnetwo we nĩ ĩrĩangĩte-rĩ na gũbĩrabĩrwo kũu-rĩ Thairũ nĩ ũcio wamenya gũkũ ithe ka Thairũ nĩ ũcio nĩ Kimu ũrĩkũ mwĩrĩria haha nguone toka ũtheri-inĩ wĩ Kimu wako ngoragwo kũrĩa Makomboki ante Makomboki na mwana gani ndi wakwa menja ũyũ mokoragwo arũgamĩire thothaitĩ ũcio ndĩ mũrũwe ndokire gũkũ ndutaga wĩra gũkũ okay ithuĩ tũkĩrĩ biacara gũkũ amera atĩrĩrĩ nĩ tũngĩacenjania na mbaĩ twara ngagi oro ũguo na maratigana maikarangĩte oro hau-rĩ Thairũ tondũ nĩwe ũrĩ smartphone-rĩ arauga arore WhatsApp akĩrora WhatsApp-rĩ marĩa ikeno-inĩ ciao ona tũbuindio twaingĩra atũhingũra-rĩ kwanja haha ekũrũgĩrwo nĩ mũhiki-rĩ arauga Thairũ urugo urugo katuma karabiceni-inĩ nĩkĩ ithiũ aya twĩkũ tũkwamba tũkerũhĩrio hinya tondũ tareke ndute mamani nyone nyamũ ĩyo wega nĩwe ndiona nyamũ ici ũyũ akĩrĩ we nĩmanenie katũkũreka ndagwo acoka rĩu thimũ ĩraingĩra ya kũhũrwo nĩ Kimu mbica icio-rĩ niĩ ndingĩthĩnĩra gũkũ Kirigoris tena andũ aingĩ kamarũgongo mũtikaumwe gũkũ mũtanjikĩirie mũndũ 5,000 menya ũrĩa mbica icio cikũ-disappear maragana maramũikĩria rĩu marĩ kũrĩa rũgongo-rĩ Makomboki-rĩ maikaranga ũguo akamahũrĩra Kĩmani ndwani-inĩ rĩ ũhoro rĩanda rĩrĩ njikĩriai kĩndũ okorwo mwĩna 1,000 no sawa nĩ kũnyitĩrĩra nĩ wagĩtũrĩhirie goro ũhoro arĩhirie goro we mũthuri ndekaga ũguo mbica icio hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkwĩra wanĩke-rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũgeka na niĩ mũrera ũguo niĩ nĩ ũrĩkũra ta ithuĩ ũrĩkũra no heo iturwa kanitha-ĩ na mũndũ ndekaga ũguo mũthomere aca nawe ũrĩ o mwanake mũnini we nawe mũndũ ndamuraga ithe ũguo ũkimua haraga kamahũrĩra nĩ mamwandĩkire na monete mekirigorici mekũraihu mũno rĩu nginya nĩ mareranire atĩrĩrĩ mamwethere mũndũ wa kũrĩhwo ethe Kimu atunywo thimũ ndũkuona kwanja aroire video arakuhĩrĩrithia ala mũndũ angĩrigwo nĩ ithuĩ kwanja aroire haha aikia megũtũrũgĩra na niĩ kwanja igoti rĩrĩ rĩaku Thairũ narĩo nĩ rĩũĩkaine mũno rĩrĩ rĩa mathandũkũ ithuĩ ti rĩrĩa wathiĩte nayo rĩrĩa mwathiĩte Ithemba
Kenda na 47. Kameme Kayukamoingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Oljororo 99.4 FM Kameme Kayukamoingi K24 Plus app welire muda gira thimu-ini haria Google Play Store kana Apple App Store ka download app ino ya K24 Plus app ukamikira thimu-ini yaku na wakenere kwirorera mubira wa EPL thiini wa EPL maskani iria i thiini wa K24 Plus app tatu we no urageria munyaka waku na tatu we no uririkane hindi ciothe urageria munyaka waku na tatu ndiruwe koragwo igikwo thutha wa ndagika 30 umuthi ungiutha tatu na ciringi 60 we nawe no wihotanire nginyagia ciringi 18,000 o thutha wa ndagika 30 aingira thimu-ini ugekira paybill ya tatu ya 150 account ugekira namba cia kwithatu cia munyaka na ritwa Kameme haria ha mbeca wikire ciringi 60 we nawe ni ukwihotanira o thutha wa ndagika 30 thiini wa tatu Muikari wa Kiambu County na matura maria marigiceirie eneo kwena Technical College iragarura miturire ya Kenya o hau hakuhi nawe nima todo twina branch Thika Kenya building Githurai 45 Wima building next to Posta Remuru Wamarema building next to Naivas supermarket Kiambu town Petans Plaza Petans Technical College iragarura meciria maku muturire-ini o nginya ukahotana twina kothi cia artisan certificate na diploma ta hotel and catering tours and travel cosmetology automotive engineering information technology mass communication fashion and design electrical installation plumbing business management na foreign languages ungenda kumenya makiria twandikira rurenda-ini rwito www.petansinstitute.ac.ke kana uhore thimu 0707 490 390 Petans Technical College, your excellence center in technical training. tatu muthenya wa muthiri ni jamanirie na muthuri uria urathire na maruti omnivan kuma gwa tatu oh yes mwana kendana wa kuria gatundu muthuri mwekeneri muno yani anjera regwete musuri sana wonderful tuma nake thiini wa studio muthenya wa muthi ndi na gikeno gicemania na muhotani uria urathire na maruti kuma gwa tatu we mwega ndi mwega muno nie njitagwo gathaia we Jogona kuma Gatundu North Mang location Kirai village ugu itura ria nyuritagwo Kirai ku Kirai ni kiwikaga Kirai ni ngoragwo na kabiashara kanini ka gatuka karia ndindikanaga nako riu nduka yaku mamitaga kwao kana hawa njoki riu wa njoki niwe hawa njoki ni nie kana mutumia wakwa to no gitindaga hau no wetagwo nyina wa njoki na ndirero we niwe urehotanire maruti kuma gwa tatu weekend iyo irathirire ni ndirahotanire maruti kuma gwa tatu muthenya wa Sunday ngihurirwo thimu thaa 2:20 ngikirwo ni nie muhotani wa ngari iyo riu waiguire atia ni ndaiguire ndakena muno tondu ni participate na ni ngoragwo ngiparticipate na ndikuaga ngoro riu uthite kahinda takaigana atia ni njuthite kahinda kia miaka irathie kuringa 3 miaka 3 na nduri wakua ngoro ndikuaga ngoro na ihenya uguo kai mane urakiigua wega wina ngari ya wanga ndiraigua wega taki ni njui ngai no ekuhe indo ingi riu ni gutereba kana ni ndereba ukumiethera gutereba ni njui no riu nditerebaga urona miaka githi ndurakiona ni mithi yangu ndiona miaka ni mithi yangu ona ndiraturaga nacio ngihurwo ni stroke 2017 oh pole riu ona ni ngai ujoketie atia ucoketie ringi ngirona ndina kamukua jo haha very good na riu urabanga gwika atia na maruti ino tondu riu ikire yaku maruti ino ri ndiri wire tangiruta no ikue mera no I mean no ikue iria
no thiaga na kugira tumirigo twa nduka-ini na ingĩkĩigua ndĩranyonera kĩndũ ndũĩ ona kũmĩendia no ndĩmĩendie tondũ ĩkĩrĩ yaku ĩni ona inyuĩ mũngĩigua na mũkũngũrĩra to mũngũrĩra ũguo twenderia atĩa nĩ mbeca iria yumaga ũguo tũgĩkũnengera mbeca no ũmĩtige ngari ndũne magana mũgwanja ngũtigĩre rĩu no rĩu kaba kwamba kũigua camba wayo nĩ wega ona nĩ njerũ gĩ na mbeũ nĩ njerũ ũguo ndamĩona nĩ KDH ĩyo nĩ mwanga muwe na nĩ njega na mũthuri ĩyo nĩ njega mũno nawe rĩu mona wanjokia hiũka kũrĩa mang'u na karaĩ kaĩ ndĩ no ndũngĩ ndĩkũndirithio kũru rĩu ndũrĩũragia ngũtwarwo nũ ndirĩũragia ũrĩa kũndwara no yaku ũrahũra cabi nĩ ndakena mũno na ngũkwendithĩria kĩrathimo na ũkĩgeithania wacoka kũrĩa karaĩ gatũndũ nothe na niĩ nĩ ndakena mũno gwĩtagwo kĩraĩ gũthiĩtagwo karaĩ kĩraĩ no githĩ mũtigũgĩũka ĩnĩ tũgũcera ĩni mũnge mũcere mũthuri ũrangĩaga kanyamũ mũngĩrũma ndwĩagĩtie mũthuri ũrangĩaga kanyamũ mũngĩrũma thengio nĩ ndakena rĩu ngĩenda kwĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtha tatua tatu mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũra participate tatua tatu mũthenya wa ũmũthĩ ndagakue ngoro tondũ mũndũ athiaga kahora kahora na Ngai no ateithagia mũndũ ningĩ tondũ gĩũthi gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ wa participate na ndũĩ kĩndũ warĩa ũkamenya kĩrĩa waneana gĩathiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ na kĩrathimo kĩa mũndũ kiumaga haraya na kiumaga igũrũ kwĩ Ngai ndũĩ harĩa ũngĩrathimirwo rĩrĩa ona ũtanarĩa ũkaigua waiganĩra na ũga participate rĩu thiũ makĩirie matawa na ona mũndũ rĩu ũrĩmũgeithagia na honi kaĩ no ndũngĩ kaĩ kĩrathimo gĩoka githĩ gĩtioka nĩ mũtigie na mũthenya mwega thengio na hetithia ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ ng'aragu nĩ thiĩte na mbere kũgũmĩra ituri ngũrani cia gũkũ bũrũri-inĩ na rũrĩrĩ rwa Ogiek gũteta kwaga gũkuruhanio ndundu-inĩ ya minista macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtha mũrona ciahanda thaa 10 nĩ Wangũi wa Ndirango ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Petans Institute of Business Studies ne college ekiro keiguru hitokia ne Ministry of Education kuhitokera TVETA. Petans Institute mekirire uthomithania wa technical courses, certificate na diploma makihũthĩra state of the art facilities ukagĩa na valuable technical skills coordinator, cosmetology, hospitality, IT, automotive engineering. Tosherere our campuses Kiambu, Petans Plaza, Lemuru, Wamarema Building How Naivas, Githurai 45, Wima House, Igororia Post Bank, Thika Campus, Kihanya Building, Koriganya na Equity, Nakuru Campus, Sokode Plaza, hakuwe na Main Stage. Komenya maigi, ikarabe taboine ya Kameme, kayo ka moigi. Leta. Saya. Ngũthĩra wanjitĩrĩria njoi weciria rĩa kerĩ imane kwerirwo atĩ mumi na njama nĩaga mara nĩ wahĩtĩria niĩ kĩrimũ nĩ kĩũruĩ wa mwanake mũndũ toĩ njĩrayo ragia kero negenio nĩkĩ ta mũka mũkũrũ atete bungũro tarora rataku othe no gũtheka tondũ nĩ manjũĩ na nyakanga ũyũ mwĩnake kĩrimũ nĩ kĩũruĩ ma mwanake mũndũ toĩ njĩrayo ragia kero
Kerio mweni mae musufa sofi tero ndi koima no menyage itonga setumia tondo koroya ni ng'ombe ingiri na nderi ya iria Kĩrimũ nĩ kĩũru mamwanake mũndũ toi njĩra yo ndagia kero Ngũthĩra mbũri baba ng'ang'a ũrire ikĩringa mathioya ngĩririka noguo ingĩkũgũtha we ũiume rũkũngũ ta mondo ĩthike Kĩrimũ nĩ kĩũru mamwanake mũndũ toi njĩra yo ndagia kero Shama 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 Ina wame wa maingi twakurire tene ungiona tukinywa njoi yangine situongerere urugari tuikareire mbonathi Kĩrimũ nĩ kĩũru mamwanake mũndũ toi njĩra yo ndagia kero Andĩkĩtwo njuja na timona mbũrũ ĩrĩa makonia tũrĩmire tene nĩ mbeca ciarĩ na mbica ya njomo tigeno ya moi Kĩrimũ nĩ kĩũru mamwanake mũndũ toi njĩra yo ndagia kero Nĩ ndarĩire thiũkare makoro igĩmenya kwanyu ngũrĩre mami wanyu rũtondo rwa mbakĩndĩ mwĩre nĩ worire Kĩrimũ nĩ kĩũru mamwanake mũndũ toi njĩra yo ndagia kero Waka waka Mwana Agoi Ewa dirango Waka Rũrũ rwĩtagwo Kĩrimũ nĩ kĩũru The original pogoini Waka Waka John DeMathio Wa Kameme kayũ ka mũingĩ rwatũkinyĩria cihandĩte thaa 10 Aiya Ipatha tapatipapo kaga kwĩra mathaa maitũ nĩ mathira ma kwĩgangara Atiri ũtũki Rĩu no tũkahingire No tũtire kahuru bado Gagatiganagia harĩa thome No rĩu tũtaraumĩra rĩ reke tũtige aya magĩkĩrĩrwo mbeca ahotania 300,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 571090 mũndũ ũretwo Benjamin Githae na Doris Dirango o mũndũ 300,000 300,000 na tumere Kata na Mansaimo wanakunja ina wa homoka Nĩnjĩtagwo board chair Gathaya Dennis Sakjian ngoni watho ita Tucemanie rũciũ same time Lovely afternoon